Thutha wa kamiti ya kwandika arutani TSC kuneana ruhonge rwa mathomo ma nathari kuri thirikari cia kaunti, riu thirikari ya kaunti ya Murang'a niyambitie kwamba muthingi mwega kuri ciana ikianirira ati thutha wa kwandika arutani ya nathari aciari nao ni mehereirio murigo wa marihi. Turoigire muciari wa Murang'a twamuhereria murigo ucio na kuma tamu ino githomo kia nathari thiini wa Murang'a ni free. Aciari matware ciana ciao nathari mathomithirio matekuriha. Uria turekire turoire arutani acio 1,000 aria mararihagwo ni aciari turamandika ta thirikari na ithuĩ turimarehaga nigetha twehererie muciari murigo wa ciringi milioni hakuhi 200 mwaka. Thirikari ya kaunti ĩyo no ĩkwandĩka andũ a kũrora ciana icio rĩrĩa cirĩ thukuru. Mwana wa Murang'a athiĩ cukuru ya nursery no nginya akaheo lunch. Na kũheo lunch muciari atekũrĩha nigetha tũhote gũkũria ciana citũ kĩhakiri na kĩmwĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkenereirwo mũno nĩ arutani a nathari. As teachers, we are very, very much grateful because we know he has empowered a woman. Reason being, 90% of ECD teachers are women. Kuringana na watho, mwana o wothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩthomo gĩtarĩ marĩhi nginya arĩkie secondary.